Wa karĩndĩ. Mũndũ ariugaga mũthuri wake nĩamaramarire, no we nĩwe wamũingatire. Akĩrĩ we. Hĩ? Na nyĩmbo ta rĩu handũ wĩine ta kau no kehũrithia ngita, tondũ nĩguo ndehũrithagia rĩ, angĩ marerwo tinda hau wĩohete ngahurio rĩmwe nĩ rwĩgĩ. Kahũra thimũ wĩigue mteja. Agacoka agathiĩ na hau thĩinĩ augage ingĩgaciara mwana ahane tawe, Ndemano. ngamũhihinya maitho anjehererie kĩgio. Na ũmenye tũrĩ ũrimũ hĩndĩ ĩyo ũraina wĩna ciana karĩa kanini nĩ twerohu, koguo matũ nĩ maithe, maniũrũ nĩ maithe, ũrauga atĩ ahane tawe ahanire. Na ndakĩhihinyĩte. Twambĩrĩrie kũhoya mũthuri ũyũ agarũrũke. That's why we are women are intercessors. No ngĩthoma Proverbs 20, 6 20 to 23, mwana aratarĩrio wega ndagatige maathani maithe. Koguo mũheani wa mawatho kũu nĩ ithe. Nake rũ ndagatige kĩrĩra kĩa nyina, tondũ mũheani wa kĩrĩra nĩ nyina. Nĩ nyina. No rĩu twatigire kwĩra ciana mũndũ oka ũkarũgama ũgathiĩ, mũndũ oka ndũgathikĩrĩrie ndeto cia twatigĩirwo kũhe ciana mũcene wa andũ agima. Na kũmeraga Cũguo ũrĩa ndarĩ hakiri, cũguo ni wazimu, ni kamurogi. Njara na baba yako. Baba yako kana karoririe ithe atĩrĩrĩ, cũwe cũcũ, kumbana ni nini? Oh. Tondũ kaiguaga ithe eragwo kũmbana kũmbana, rĩu gakarigwo what is it? Kũmbana ni nini? Wathiĩ kũruta mwana ruga itarĩ kuo ciake, ndũmũrute cia Sunday school. Nake Jesu agĩkũra. Akĩnenehaga. Akĩnenehaga. Wow, eh. So let us be teachers of our children because we are their mirrors. Ithuĩ atumia. Nake ithe aheana mawatho nĩ arũgame namo, ti kugaga ithe ndĩraugire nyũkwa mũkamũigua we ũreĩkĩra ha. Ndwambe uge nĩwe mwathani wa mũciĩ ũcio. Ndathire handũ itũra mũthuri akĩnyonie handũ igũrũ kĩnjana nĩwona kabanda kau ke mwena wa nyũmba, nĩho ngomaga nĩ irumi cia mũtumia, na nĩ chair lady wa kĩama gĩa kanitha. Eh, kwanza ingĩ me kanitha-inĩ atumia acio ũrauga, that is the Ngĩmwĩra problem. atĩrĩrĩ, rĩu ngũhe siri, no ndũgathiĩ gwĩka ũndũ. We ũthiĩ ũ act, ũthiĩ ũrute rũhiũ na kĩrĩa na tuba, ũnorere hau nja. Wanora rĩ, ũcoke wambĩrĩrie gũtema karugiri ĩruoneke no rũteme. Warĩkia uge bra, niĩ no njũrage mũndũ. Ũhagarie rĩngĩ. Mũtumia umire amũrĩte wa mwangi gwĩ thĩna no ngarĩ niĩ nĩ ngũhĩtĩirie nĩguo anjĩrire tuonana. Anjĩraga mama rĩu niĩ thuragĩrwo nguo ngahũrĩrwo bathi wa kĩama, Ngai akũrathime, tondũ ndagambire bra no njũrage mũndũ gũkũ. No ngarĩ niĩ ithe wa mwangi, tondũ raigua makĩinĩra andũ meguoya ĩ. Rĩu kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha Ngai akene na atwende, o mũndũ oe role yake. Mũthuri enda mũtumia nĩgetha nawe ũcavwo wĩnyihĩirio na wendetwo na ũkagĩa twana twĩ tũtheru, mũthuri agathera, mũciĩ ũcio ndũngĩgĩa ngũĩ. No ndathaitha athuri meitũrũre, na maga kwĩitũrũra kũrĩ arata mathiĩ counseling. Nĩ wĩtagwo magongona. Mũno. Mahena. Ceceni hakuhĩ nawe.